Kiroko kia muthenya wa kiumia niguo mwaki watithukire nyumba eno ya biacara iria ikoragwo tauni-ini ya Ngong'u thutha uria mwaki ucio wacokire gutamba kanitha-ini imwe undu uria wacungiriirie hathara nene tondu andu aingi matiahotire kuhonokia indo ciao kumana na nĩnĩmbĩ ciaguo. Na hathara iria turathire ta kanitha twatarite kuma miako nginya mashini ni kitu 2.7 million. Ni undu wa hathara iyo munini wa President William Ruto agicera kaunti-ini iyo kiambiriria-ini gia kiumia giki ni eranire kuheana mbeca cia guteithiriria onjoria aya kiraniro kiria riu kihingite thutha wake kuheana muigana wa ciringi 300,000. Kuri aria marari na biashara, kuri aria mararutaga haha na haha niho mararutaga mugate wao kana ona kiria giothe mariaga o muthenya. Na tondu ni tui matingihota gwibanga o rimwe ni turamuhoire ateithiririe haria angihota na kiriko giake ni ahingie thutha wa muthenya umwe ciringi 300,000 ciria araugire ni akarehe ni acikinyia na ni ndacirehe na ni ciamukirwo ni aria magirirwo kunyita mbeca icio. Ni mbeca igukorwo ikigayanio gatagati ka onjoria matiganite undu uria uganitwo na njira nene ni onjoria aya makiuga riu mihango ya kwambiriria biacara ciao weru o hamwe na kanitha iyo yaheire ndigukorwo iri miritu na koguo miturire yao ndigutharara na njira nene. Angi mawira maitu marathirire na marathira kaimana tutui haria turambiriria ogonde ta kanitha turajiria from scratch no ni gucokia ngatho kwi deputy president tondu riu Sunday ni tukona ite cia guikarira ona cia kuigana ri at least ti andu othe makarugama. Onjoria ni maikitie ritana kuri thirikari ya kaunti iyo makimiuria ikorwo na mubango wa kuiga keheri-ini kigina kiria kiriteithagiriria aikaririria mutino toyu waumira. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.